Kaunti-inĩ ya Murang'a hetĩkia ndini ya Gĩithĩramu matitigĩtwo na thutha kũnyitanĩra na arĩa angĩ thĩ ng'ima gũkũngũĩra mambũra maya. Muthigiti-inĩ wa mjini hakuhĩ na taũni ya Murang'a, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako na mbeũ njĩthĩ Elijah Mwangi akiuga thirikari ya President William Ruto ndĩrathutũkania na mĩthingio yothe hoka nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Thirikari ndĩcagũraga andũ ayo, ndini o ciothe othe nĩ andũ a thirikari, na nĩkĩo ũrorete kahinda-inĩ gaka ũhoro wĩgiĩ kũheana ibandĩ ona maendeleo marathi kũndũ guothe. Kahinda kararĩ ho ũheani wa ibandĩ nĩ ũrakoragwo ũkĩrorwo mũno, ũkorio ciũria nyingĩ, maũndũ maingĩ ma kũgiria hihi mũndũ ndagatuĩke wa gũteithĩka na kĩrĩa gĩkatiba gĩkĩrĩirwo. No mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokeria President witũ His Excellency Dr. William Ruto, maũndũ macio nĩ mahingũkĩte. Oroho no ateteire thirikari akĩũria mũingĩ ũthiĩ na mbere kũmĩnyita mbaru. Wakerio na maendeleo mothe nĩ maraheo andũ othe. Ũngĩrora mwena ũrĩa wa North Eastern kwĩna barabara nyingĩ mũno cikoretwo cigĩakwo, ona stadium nĩ ĩrathiĩ na mbere gwakwo kũrĩa Mandera na Wajir na Garissa, na mwaka ũyũ Madaraka Day nĩ tũgathiĩ gũcerehekea kũrĩa Wajir, ũndũ ũtarĩ woneka. Twambĩrĩria kĩharo na nĩ kĩrambĩrĩria mweri ũyũ wa March, na nĩ gũkorwo gĩthirĩte nĩgetha tũgagĩthiĩ gũcerehekea mashujaa kuo, kuonania maendeleo maratiramba matirĩ na mĩhaka. Aroria Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ gũtigĩrĩra nĩ moya kura nĩguo makanyita itemi rĩa gũthura atongoria arĩa mangĩenda mamarutĩre wĩra ithurano-inĩ cia mwaka twerekeire. Abitha ũyũ no ahete mbeũ njĩthĩ mwĩhoko, akiuga thirikari nĩ ĩranyitĩrĩra mathako. Nĩ tũrarora maendeleo marĩa tũrehete gũkũ Murang'a kũgerera thirikari ĩno ya William Ruto. Wa mbere kĩharo gĩkĩ kĩa Mũmbi nĩ kĩarugũririo na nĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũngĩrora harĩa ũguo Gakoigo he kĩharo tũrerĩgĩrire gwaka ho, no twageria gũgĩcet kĩraga kũiganĩra. Tũraria neighbors arĩa mena mĩgũnda hau, nao tũrona hena ũritũ wĩho na amwe ao, no tondũ maragwa haha Sama he mũgũnda mũnene kũrigania na kĩganda gĩkĩ kĩa iria, ona kũrigania harĩa ũguo offices ya DU the ACC hena mũgũnda wĩho mũnene. Tũkoretwo tũkĩaranĩria na county government ona ofisi ya mũheshimiwa wa Maua nĩgetha tũrehe kĩharo kĩu ho, tondũ ũcio mũgũnda nĩ mũnene, ningĩ gĩkĩrĩ o hakuhĩ na bara ĩno ya Keno gũka Murang'a. Ũguo ũhoro ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩrĩkĩrĩria na nĩ tũgũthiĩ gũkĩtuĩka wa kũrugũria kana gwĩka ground breaking kĩharo kĩu. Ngĩribotera Inooro TV kuma mjini Kiharu, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.